Ciehanda thaa imwe cia hwainĩ oro mũthenya, maabithaa a borithi kona ciothe cia bũrũri makoragwo magĩthingatithia watho wa kabiũ ũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩathĩkĩra. No watho ũyũ nĩguo ũreheire onjoria maragwa maithori na hathara. Twĩna incidences funny tondũ ngwĩciria aici nao nĩmatĩkĩte advantage kuma rĩrĩa kabiũ yekĩrirwo, magokaga gwatuĩka nĩ twathiĩ nao makaingĩra matuka-inĩ makabunja. Ithuĩ tũhingagĩra na thĩinĩ na nja, na twoka twakorire gũtuĩtwo na mũrango wa na thutha, makarenga icũhĩ cia na thĩinĩ, koguo marengagĩra na nja no makarenga tũcũhĩ na thĩinĩ. Makĩingĩra nĩ makĩrutire indo iria makĩbataraga. Rĩu mũrango ũcio ndathondekithio nĩguo ũrandeithirie, tondũ rĩrĩa maratuire rĩ marakora rĩrĩa mararĩkirie kũruta makuburi rĩ magĩthiĩ kũrutania mũrango marakora hena roko igĩrĩ, nĩcio irandeithirie. Amwe ya aikari marauga nĩ matiganĩirie biacara ciao na magĩcoka mĩgũnda thutha wa ũici kuongerereka. Rita rĩa mbere manjiyĩte thimũ ciarĩ hau cia customer na imwe ngĩrĩha, makĩnjia power saw, makĩnjia indo ciothe cia nduka. Rĩa kerĩ mathire tũindo tũnini tondũ ndiahotete gwĩcokeria. Ũhoro wa ũici maragwa ti hĩndĩ wa mbia. Ndingĩra kũraumu andũ a maragwa njuge nĩ ũru. Maragwa nĩ andũ ega mũno, no gũtirĩ mũndũ mwega hĩndĩ ciothe anahũta. No nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro na andũ na administration nĩguo tũmenye ũrĩa tũgwĩka, tondũ tũtingĩenda kũigua andũ nĩ marahinga wĩra makainũka thĩna wa aici makaingĩra magoka magatua. MCA wa Icagaki rĩu akĩendekithia maabithaa a borithi kũhũraga mũriũngo matũũra-inĩ mothe nĩguo kũgitĩra nduka cia onjoria aya. Thirikari ĩna bata na gũtungatĩra andũ othe hĩndĩ ya gwathiĩ kabiũ, reke borithi makĩhũra patrol, akorwo nĩ kuongererwo mongererwo, tondũ mĩkoro ĩratĩka advantage rĩngĩ borithi mathiĩ mwena ũmwe na mathiĩ kũiya mwena ũrĩa ũngĩ. Thutha wa ahũri biacara na aikari a taũni ya Maragwa gwathĩkĩra watho wa kabiũ, rĩu ahũri biacara angĩ no hathara maratara thutha wa ekinaĩ gũtua matuka mao. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Maragwa, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.